Ngatho cia mwanya mwĩroreri wakwa, nĩ ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩtugĩ kĩa Mũtũrĩre, harĩa tũkoragwo tũkĩrongoreria gwaka mĩciĩ itũ, harĩa tugaga no nginya ĩrĩrũgama na nĩ kũrĩ kĩhonia kĩa maũndũ mothe ma mũtũrĩre. Na nĩ njugaga ũguo na no ngũgĩcokera kaingĩ, rĩmwe na rĩmwe mũndũ akĩrwara athiaga akona thibitarĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ũgũbatara kiugo nĩ ũgĩthiaga kanitha, no maũndũ megiĩ mũtũrĩre nĩ twagaga mwarimũ wamo, na nĩkĩo ngwetheire Valek Team nĩgetha tũkorwo tũkĩrora kĩhonia kĩa maũndũ marĩa mahanĩkaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Na mbere ndaya, mbere ya ngĩarĩtie mũno, nyambe ndĩmanyite ũgeni gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ, nĩguo tũkĩambie tabarĩra na njĩra njega na njĩra ya mwanya. Miss Regina Wanderi, thank you so much for having you. Asante. Na nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona. Asante. Geithie mwĩroreri. Mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV, nĩ ndakũgeithio harĩa ũtwĩroreire, na nĩ tũkenete nĩ gũkorwo hamwe nawe, na tondũ kĩmenyo ĩmwe ndatũraga ta ũrĩa tugaga kaingĩ, gĩikare hau ũgĩtũrie ciũria na tũthiĩ na mbere tũthomithanĩtie nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũyũ. Ngai nĩ akoragwo na anja thĩinĩ wa ciũria ciothe. Yes. Thank you so much. Mr John, kũrĩ we, geithia mwĩroreri. Ndakũgeithia mũno mwĩroreri, bwana asifiwe mũno makĩria. We tũrarĩ nawe kũrĩa Kabati, chairman, nyina wa Chege, Father Jeff, ona my sister, nyina wa Engineer Choba kũrĩa Kĩrĩnyaga kĩa Mũguongo. Inyuothe mũikare tuned Gĩtugĩ-inĩ kĩa Mũtũrĩre. Yes, na haha tũkoragwo tũkĩrora maũndũ marĩa marahanĩka na tũkageria kũrora anja yamo, na nĩ tũrĩga gũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ challenges iria cikoraga mũndũ ateharĩrĩirie, maũndũ marĩa makoraga mũndũ ateharĩrĩirie makamũbobanĩria, na rĩmwe mũndũ akaga kũmenya, na kũrĩ ona maũndũ mangĩ meyumagĩria hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio magũkorwo ũteharĩrĩirie. Rĩu hĩndĩ ingĩ wanona ona kwanakorwo na kĩũndũ ta rĩu ũrĩa kũrarĩ atĩ ndege nĩ yoraga andũ 5. Andũ nĩ makoragĩire gũtuiria, nĩ mageragia gũtuiria gĩtũmi kĩa maũndũ macio, na wahota kũigua ona nĩ aramarutĩra igongona, maũndũ ta macio rĩrĩa makora mũndũ, Miss Regina Wanderi, gũticokaga gũgathiĩ atĩa? Maũndũ macio nĩ meruo mũno, tondũ rĩngĩ we wĩ mũciari, wĩ mũtumia, nĩ wĩ mũciari, kana wĩ mũthuri, wĩ mũciari, na maũndũ macio nĩ moneka, ũgakĩigua andũ nĩ mararia maũndũ maingĩ, ũyũ nĩ mũhoi wa ngoma, nĩ magongona ararutire, na maũndũ maingĩ mũno mũno maragio. Rĩngĩ ũgakĩona ona andũ angĩ rĩ, nĩ maraiga we rĩ, ta cokia rũĩ mũka, ta thiĩ harĩa ũrore ta nĩkĩ. Wĩthuthurie. Ta wĩthuthurie ũmenye kĩrĩa kĩrarĩa mũciĩ waku. Na rĩu nĩ ngũmenya ona ta rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga kwaria, harĩ andũ aingĩ mũno mahũrĩire thimũ, ona angĩ makanjĩraga atĩ ta rĩu harĩ ũmwe wanjĩrire na akĩnjĩra, rĩu niĩ rĩ, maũndũ maya rĩrĩa mahanirio ũũ rĩ, niĩ ndĩkĩrĩ mũhoi Ngai na ndĩkĩ ndakorirwo nĩ andũ makĩndara mandara, makĩnjĩra atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ mũna wĩ handũ hana, wĩ Tanzania, wĩ Kitui, wĩ kũ kũrĩa kũngĩ, na no ngĩthiĩ no akwĩre kĩrĩa kĩrarĩa family yaku. Ndĩrenda kuga hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũyũ wothe wahuana, namba nene ya andũ, especially Christians, nĩ mahotaga kũ give up, nĩ magĩaga na kĩũndũ gĩa gũte mwĩhoko na magatuĩka a gũcarĩrĩria ũteithio kũrĩa ũtangĩonekera, ũteithio kũrĩa ũtangĩonekera, ũgagĩtuĩka wa gũthiĩ atĩ kũrĩ ago, kũrĩ nakũ, kũrĩ nakũ, kwĩhinga, gũthiĩ thĩna nĩ mokaga maingĩ mũno na maritũ na mena ruo. Koguo maũndũ macio mothe mokaga nĩmo tũgũthiĩ tũkĩarĩrĩria, tũkĩonaga atĩrĩrĩ, mũndũ athiĩ kũu guothe rĩ, nĩonaga anja, nĩonaga anja. Wathiĩ kwĩ mũndũ mũgo-rĩ, nĩwonaga anja. Wathiĩ kũrĩa kũngĩ, nĩwonaga anja. Ũgacoka ũkamba kũiga Ngai waku kando nĩgetha ũthiĩ kwĩ ngai cia mũhianano ũgacarie anja. Tũkiuma haha nĩ tũgũkorwo tũmenyete atĩrĩrĩ, mwĩhoko waku rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kuma kũ? Hau niho muno muno turakĩenda kũrora mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwenda gũkorwo ngĩnengereria Mr John akorwo akĩndarĩria. Ona naigua mũndũ agĩa nda ĩkauma, agĩa nda ĩkauma, akĩrwo nĩ ciana ciake araruta magongona. Wanakinya hau, Mr John, ũbatiĩ kũrora kũ? Nĩ wega mũno mwĩroreri wa Karura, ĩkoragwo ũrĩ ũndũ wa kĩeha mũno nĩ andũ gũthiĩ mwerekera ũrĩa ũtagĩrĩire. Kĩndũ gĩothe mũmenye, ona nĩ tũrĩarĩrĩria kiugo kĩu rĩngĩ haha, indo icio ciothe iratwarana na nĩ waumanwo na kĩndũ kĩrarĩ kĩa hakuhĩ mũno gĩtwarana na Wanderi ũguo atũhingũrĩra. Nĩ watigana na rĩngĩ nĩ gĩkuũ, nĩ mũthuri waku watigana nake, nĩ gĩkuũ ta kĩu kĩa ajali ya andũ a Ethiopia na ndege ĩyo, poleni sana, nĩ wĩra, nĩ indo ciaku ũrarĩ nacio, rĩngĩ nĩ tia nĩ cia kweherera through mwaki. Macio mothe rĩrĩa andũ macokete makarongoreria kĩrĩa we ũtauma nakĩo, kĩrĩ ruo rũingĩ mũno. Ũguo anyitwo nĩ shock ĩno, nĩkĩo ũigua mũndũ ũcio o wa mũthemba wothe. Ĩtagwo na kiugo gĩa kũrĩkĩrĩria gĩothe grief, agakorwo tondũ nĩ gũte nĩ orwo nĩ indo ciuma ciake. Rĩu process ĩyo nĩyo mwĩroreri, thikĩrĩria wega mũno, tũkinyũkie ikinya one by one. Nĩguo, nĩ tondũ he makinya mabatiĩ gũtacũkio kana gũkinyũkio one by one. Tatarĩrie, Mrs. Regina Wanderi, makinya macio nĩ ta marĩkũ? Wa mbere nĩ ndoigire haha na nĩ ngũcokera rĩngĩ ngiuga, wa mbere mũndũ athiaga kĩndũ ĩtagwo shock, kũmaka. Na hĩndĩ ya mũndũ amaka ũguo, amaka nĩ akoragwo arigĩtwo nĩ atĩa mũno egwĩka. Hĩndĩ ĩrĩa wanyitwo nĩ shock ĩyo rĩ, nĩ ũbataraga kĩende gĩa kũrĩrĩra, nĩ ũbataraga mũndũ ũgũkwĩra all will be well. Na rĩu nĩkĩo mũndũ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa anyitwo nĩ ũndũ ũcio, tondũ ũndũ ũyũ rĩ, kwĩragwo atĩ nĩ mũgĩkũyũ, ruo rĩ rũrĩaga mwene. Na ĩgũtũ rĩ ĩũgagia mwene, meaning ruo rũrũ harĩ ũrĩa rũgũthaga pa ewe. Ta rĩu reke tuge nĩ mũciĩ nĩ wagũthwo mwana, wagũthwo mũciari, wagũthwo mũthuri, maũndũ maya mothe mona mũndũ nĩ agũthwo nĩmo, andũ acio magũthwo marĩ hakuhĩ. Kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ gũkorwo kĩndũ kĩa mbere, shock ĩyo yarĩkia kũmũnyita, mũndũ nĩ ta kũganda agandaga. Na rĩu mũndũ arĩkia kũganda rĩ, nĩkĩo athiaga step ya kerĩ, akanjĩrĩria kĩndũ gĩtagwo denial, kũregana. Ni kama video, ni kama drama. Ndĩroigire ũguo rĩngĩ, ndoiga mũndũ aigaga ũndũ ũyũ nĩma kana tima, nĩguo kana tiguo. Shock ĩyo rĩu ĩkũnyitire, yacoka ningĩ wakĩnyitwo nĩ kũria, nĩ kwanjia denial, wanjia kũregana na ũhoro ũcio rĩ, in the process ya kũregana na ũndũ ũcio rĩ, nĩo haha mũndũ athiaga agakora andũ acio a mĩena meraga mũndũ, thiĩ wee ũrore nĩkĩ wĩkĩte. We no mũhaka ũkorwo hena kĩũndũ na iũndũ ci kwanyu. Kũndũ gũkũ wahikire nĩ kwa nĩ mbarĩ ya mũthemba mũna, kũndũ gũkũ wahikanirie nĩ kwa mũthemba mũna. Andũ aya nĩ rĩu ũkona andũ nĩ makũrehera meciria maũndũ maingĩ mũno, na nĩkĩo mũndũ rĩu athiaga to the third level ya kĩndũ gĩtagwo rĩu gĩtagwo bargaining, atĩ akorwo ngũthiĩ kũ, ngwĩka atĩa. Nĩho mũndũ athiaga akahũthĩra mbeca nyingĩ mũno. Ta rĩu nĩkĩo ndakwĩra, nĩ ta rĩu niĩ ona ndĩ andũ aingĩ mũno njiguĩte makĩaria ndeto ta icio. Ta rĩu wanaigua atĩ he mũhunjia wa kuma Nigeria nĩ egũkwĩra, ona he mũndũ mũno ũgũkwĩra, ona nĩ tũronire TV-inĩ biũ, tũrerorera biũ wega, ona ngathĩti irandĩkwo, mũndũ rĩngĩ okorwo nĩ mwana arwarĩtie, akĩonania kuona mũndũ mũna, mũndũ mũna, mũndũ mũna, atĩ mũhunjia, atĩ na mũhunjia ũcio nĩ ekũmũhoneria mwana, nĩ egwĩka atĩa, na amũhe na agĩkĩruta mbeca nyingĩ mũno. Nĩ ũndũ ona that is now that is what we call bargaining. Bargaining ĩyo ĩyahota gũtũra we ũkona rĩngĩ ona nĩ ũthire thibitarĩ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ haha, thĩinĩ wa the pro, in the process of bargaining, andũ aingĩ mũno, okorwo rĩngĩ nĩ cancer ũrwarĩte kana nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ, werwo nĩ ũhana, ũkerwo ũnyue kĩna, ũrerwo ũnyue kĩna, na he ndagĩtarĩ ũragũthondeka, rĩu ũke double deal, ũgetukania. Mr. Regina Wanderi na Mr. John, ndĩrenda tũtaũkwo atĩrĩrĩ, nĩ hakinya hau ũndũ ũcio nĩ wahanĩka, na rĩu we nĩ ũrorotererio kĩara, na ũririkane ũrĩ ona ruo. Na nĩ ngwenda kũheana mũhiano harĩ mwana, mũtumia wahũraga nguo na agĩtiga kana gake handũ, na kana kau gakĩhata ngoroba-inĩ na gakĩita na nguo na gagĩkua. Mũtumia ũcio ena ruo rwa mwana wake nĩ akua, na arĩ ona ruo rwa kwĩrwo we wĩ mũndũ ũtaroraga mwana wega. Rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ, twambe tũkinye rĩrĩ, nĩ tũtige harĩa ha ha shock ĩrĩa yamba gũgũkora. Harĩ ona shock na harĩ ona andũ angĩ makũrigicĩirie marakũrota ciara. Hau tũgũthiĩ atĩa naho? Nĩ wega mũno mwĩroreri. Wa mbere, nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, nĩ ũrenda kũ balance life, rĩu akaingĩra into a state of confusion, nĩ ũndũ mwena ũmwe nĩ arakondemwo na mwena ũmwe nĩ arenda kũ balance, kũ justify niĩ mahĩtia matirarĩ makwa. Nĩ ũndũ ũcio nĩkĩo ũrona bargaining no igũthiĩ no harĩ na kamũhaka gaceke mũno, tondũ nĩgetha onekanie na aiganĩre kũrĩ arĩa maramũkondem na aiganĩre from confusion, nĩkĩo arathiĩ process ĩno. Kesi igĩrĩ ndĩ nacio, mũndũ akerwo athiĩ kwa mũganga na agathiĩ o process very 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 serious. Ũngĩ agatwarwo kũndũ na gũkũ bũrũri wa nanja, akerwo kwĩna tĩri ũrendio na tĩri ũcio ũngĩrĩa nĩ ũgũcoka kĩ ũguo. Maũndũ maya mothe ũkũrĩkia kũingĩra into a state of confusion, we mwĩroreri, a very dangerous stage, nĩ ũndũ no ũrenda gwĩtĩkĩrĩka mwena ũrĩa ũngĩ. Ũmenye haha nĩ ũtuĩkire condemned, rĩu watuĩka ta kĩ tũngĩmĩta outcast na njĩra ĩngĩ ĩrĩkũ, kĩndũ rĩu gĩa Ũrona rĩu nĩ ũrucire kĩ, akorwo nĩ relatives, relationship, kana ona gwaku nyũmba. Ndiũĩ kana nĩ ũreiguĩra. Either ũthiĩ kwa mũganga wĩkithio maũndũ maingĩ mũno ma karũmanzira, ũtwarwo na gũkũ kwa ba kwa kwetagwo kwa mbaũ, kana ũthiĩ ũrĩithio tĩri ũcio na gũkũ just our neighboring countries. Macio mothe ũrekithio tondũ nĩ ũtuĩkire a state of confusion, na nĩ dangerous mũno harĩ mwĩroreri. Nginya kahinda-inĩ ta kau kũrĩ andũ aingĩ mũno even now marĩ in that process, nĩgetha rĩu wagĩrĩkia kuma ũcagũre, tondũ no wĩtĩkĩre gũthiĩ into a state of confusion na no remain firm. Rĩu ndĩrenda gũkorwo ngĩmenya atĩrĩrĩ, makinya macio ma kũ remain firm nĩ marĩkũ? Makinya ma kũ remain firm, wa Karura na mũtwĩroreri, nĩmo marĩa ũtuaga matua, na nĩmo tuigaga gũ accept, tondũ waikara in a state of confusion, waikara ũtukanĩirwo, nĩ ũgũtukanĩrwo na nĩ ũgũtukanĩrwo na ũgũtukanĩrwo. Nĩkĩ? Tondũ andũ aya maragũtwara kũrĩa maragũtwara rĩ, nĩ arĩa wĩtĩkĩtie mũno. Ũgetĩkia atĩrĩrĩ, wakarura my friend rĩ, ta rĩu ũhũrĩire thimũ waigua ndĩna gathĩna rĩ, ũkanjĩra rĩu wanderie kona rĩ, I'll follow your advice tondũ I'm in the confusion. Koguo nĩ gwĩtĩkĩra mũndũ etĩkagĩra na agathiĩ to the right place. Na right place nĩ ĩrĩkũ? Number one, counseling. Good, tukwamba gũpocera hau. Number one, counseling, tondũ nĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, kĩhonia kĩa maũndũ maya, nĩma no ũtwarwo kwa ganga, nĩma no ũtwarwo kũrĩ andũ a gũkũhoera, nĩma no ũtwarwo kũrĩ ũngĩ guothe ũngĩtwarwo, but as an individual ũngĩhota gwĩteithia atĩa we mwenyewe? Nĩ makinya marĩkũ macio we ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtacũkia hĩndĩ ĩrĩa kĩũndũ gĩkĩka gĩa gũkora wĩna ihoru, na kĩũndũ kĩngĩ gĩekĩka igũrũ gĩa kuonereria atĩ we nĩwe ũtũmĩte kĩũndũ kĩu gĩkĩke? Maũndũ macio mothe nĩmo tũrenda gũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, gĩtugĩ kĩa mũtũrĩre, nĩgetha tũmenye anja ya mũtũrĩre. Mr. Regina Wanderi, tũkĩambia atwĩrire anja nĩ cirĩ ho na cirĩ na Mwathani, na nĩkĩo gĩtũhete andũ aya nĩgetha amahe ũgĩ nao makorwo magĩtũgaĩra, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maũndũ marĩa twagĩrĩire gwĩka hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ta macio matũkora, hĩndĩ ĩrĩa wakorwo nĩ kĩũndũ gĩa kuoyoia ngoro yaku na we nĩwe ũrorotwo atĩ we nĩwe ũtũmĩte kĩũndũ kĩu gĩkĩke. Ũkorwo wĩna kĩũria, rendekithio rĩothe, nyandĩkĩra kũhĩtũkĩra Gĩkũyũ Television, o ũndũ ũmwe na namba itũ ya thimũ ĩkĩrĩ hau screen-inĩ yaku, na ririkana no ũkorwo ngĩcokia ciũria ciaku mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũgathiĩ haraya, ndĩracokereria.